Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ya kĩgĩna, mbunge ya kaunti ya Laikipia yugĩte twĩregayaga kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria andũ arĩa matehotete kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩha marĩhi ma NHIF, no ũthuthuria wao wonanĩtie maũndũ nĩ mũgarũ. Marathiũrũrũka makĩraga andũ meyandĩkithie nĩgetha maheo allowance, nĩgetha maheo tũbeca tũu tũnini na maguta macoke matũmĩre ngari ici cia leasing. Ndĩrakoreire mũndũ ũrĩa mũrĩhere kandi ya National Hospital Insurance Fund. Ũmwe nĩ mũndũ wĩ gĩthĩnjĩro kĩnene mũno Nyahururu. Ugakora rĩtwa rĩake na family yake nĩ marĩhagĩrwo. Andũ acio family icio 5,000 rĩ turatukanĩra na family iria cikũrĩhĩrwo nĩ national government 10,000 na hakuhĩ hinya nĩgetha in total tuhote kũrĩhĩra family 20,000. Ndũgamano ĩyumĩrĩtie ma MCA makiuga marathũkĩrio rĩtwa makĩrĩkana nĩ mahaki marendaga. O rĩrĩ Governor Nderitu Mũrĩithi augĩte ũyũ nĩ mũbango ũnyihĩirie andũ aingĩ arĩa matehotete mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ. I would be surprised angĩkorwo MCA no auge atĩ ndakwenda gũteithia andũ arĩa poor kana andũ arĩa marabatara ũteithio wa thirikari. Inataka yeyote ambaye iko na ushahidi asimame, aonyeshe, aseme ni wapi ambayo ametoa hiyo milioni 2 ambayo ameshafua sisi njina. Mbunge ya kaunti ya Laikipia ĩtĩtĩrithĩtie mbeca ici iria meheretie cia gũteithĩrĩria andũ arĩa athĩni cirĩ o rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa metĩkĩtie kũrĩ na mabataro maingĩ handũ ha mbeca ici kũrĩra moko-inĩ ma andũ matarĩ na thĩna. Watho ũrĩa wĩtagwo appropriation ũhĩtũkagio nĩ mbunge ngareherwo niĩ njĩke atĩa njĩkĩre kĩrore, na tondũ ndũrĩ ũrarehwo rĩ ndingĩenda gũ preempt njuge na watho ũcio nĩguo wonanagia riarĩ appropriation nĩ kuga atĩa woe kĩgĩna gĩkĩ ũthiĩ wĩke ũũ nakĩo. Hĩndĩ ũreheria mbeca iria cirĩagwo nĩ andũ acio marathiũrũrũka ũkeheria maugĩte nĩ andũ marathi kũrĩhĩra kandi ũgacieheria ũgacitwara development. Okorwo kĩu nĩkĩo gĩgũtũma twĩrwo nĩ tũretegia mirioni 2 reke gũkorwo kũhana ũguo. Governor Mũrĩithi augĩte kũngĩkorwo kũrĩ na thĩna wagĩrĩirwo gũteithĩrwo handũ ha kũima andũ a mĩciĩ makĩria ma 5,000 mweke wa kwamũkagĩra motungata makinyanĩru ma ũrigitani marĩa nĩ kĩhoto kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.